Yes, thank you mũno makĩria Reverend Ruth wa Moyo nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũthaka mũno mũno makĩria. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Testimony Monday nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria na ũmũthĩ ndikĩrĩ na mũndũ, ndĩna mũkũrinũ, ndirĩ ndarehe mũkũrinũ actually. So ũmũthĩ hwaĩ-inĩ ũyũ ndĩna mũkũrinũ ĩĩ kanda horeru mũno. Ĩĩ, ndakwĩra na rĩu nĩ ngĩrĩkĩte gũkinya gũkũ studio citũ. So karibu sana, no ũkĩgeithie mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM, twĩre wĩtagwo atĩa Thengiũ. Na umĩte kũ, twambĩrĩria hau. Ha marĩtwa makwa, ngeithia thikĩrĩria. Njĩtagwo arĩa manjũĩ nenda-inĩ nyingĩ manjũĩ Sami K wa Mariana, no rĩtwa rĩakwa rĩrĩa ndaheirwo nĩ mami na baba manjũĩ manjĩtaga Peter Maina kana Samuel Maina wa Njeri. No rĩu nĩ ũndũ wa andũ arĩa makĩmenyete mũno ta Facebook ũũ kana bũrũri-inĩ wa Kenya, manjũĩ Sami K wa Mariana. Sami K wa Mariana. Ĩĩ. Mariana nĩ rwĩmbo kana? Mariana nĩ mami. Oh, okay. Ĩĩ. Mariana nĩ mami ũrĩa wanjiarire na agetagwo Mariana Njeri na nĩ nyendete mami mũno. Na no nĩ mwarĩ na baba? Nĩ twarĩ na baba. No rĩa mami rĩagĩkwamire mũno rĩtwa-inĩ rĩaku nĩkĩ? Rĩa mami rĩakwamire mũno nĩ tondũ niĩ ihinda rĩrĩa abatiĩ ndĩmũthike ndiamũthikire. Okay, fine. Ĩĩ. Nĩnjũĩ nĩ tũgũka hau. Yeah. Alright, so ta reke tũmenye ũciarĩirwo kũ, ũrereirwo kũ, ũthomeire kũ, twambĩrĩrie hau. Niĩ Tũtware kahora. Ehe. Samu thomeire kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ. No mbere ya nginyĩte Nyĩrĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Nyandarũa. Na Nyandarũa, reke njuge gwitũ na gwa baba witũ nĩ Nyandarũa. Na kũu nĩkuo ndakũrire kuma natharĩ. Na rĩrĩa ndaumire Nyandarũa kana Gĩbĩbĩri, baba witũ rĩrĩa akuire, baba witũ akuire 2004. Rĩrĩa baba witũ akuire 2004, nĩ twagire mũndũ ũngĩtũthomithia. Mathiko-inĩ ma baba nĩ kuma nĩ kuoywo twoyanirwo ũrĩa ciana igayanagwo. O mwarĩ anini? Twarĩ anini. Tũkĩgayanwo ta ũrĩa ciana igayanagwo, atĩ rĩu nĩ a mango kana baba nyinyi. No mami witũ nĩ twarĩ ogĩ hanini, nĩ twamenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere na nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Mathiko ma baba rĩrĩa akuire, tũkĩgayanwo. Ngĩthiĩ na brother ya baba wĩikaraga kũndũ gwĩtagwo Subukia. Ngĩtiga mami witũ na brother ciakwa tondũ wa brother inya, gwitũ tũrĩ ana. Wagayanwo na mami wanyu e muoyo? Na mami witũ e muoyo. Mamuoire mami arigĩtwo atakwĩmenya. Na rĩrĩa manjoire tũgĩthiĩ nao na matire mami mbaĩ. Reke njuge nĩ harĩ mvutano mũnene mũno nginya gũtigana na mathĩ. No rĩu mathĩ tũkĩmũtiga ndiarĩ na another alternative. Nĩ ndaumire ndĩmũtige. Na ngĩkiuma hau ngĩthiĩ Thubukia. Rĩrĩa ndakinyire Thubukia rĩ, gwĩ baba mũnyinyi, brother ya baba witũ. Nĩ ndathire akĩnyonithania na mwanake wake na mũtumia wake na ngĩikara mũno o kũu ngĩthoma kuma ndĩ standard one ngĩkinya standard kũndũ ngĩkinya standard five. Nĩ ndakinyire standard five na rĩrĩa ndakinyire standard five ngĩcoka ngĩcokera rĩngĩ cukuru. Nĩ ndaikarire ta mũndũ ũkwĩrigwo nĩ tondũ rĩrĩa ndaikarire ta mũndũ ũkwĩrigwo nĩ ndarigirwo nĩ atĩa ingĩka. Hĩndĩ ĩyo rĩu mami witũ nĩ ndarigwo kũrĩa arĩ, ndĩna ruo rwa baba witũ tondũ nĩ ndakĩmũmenyete, nĩ ndamwendete mũno baba witũ na ndarigĩtwo nĩ atĩa ngwĩka. Ndarigĩtwo nĩ kũ ngũrora. No andũ aya rĩ, nĩ ndĩrona ndimoĩ, ndamona rĩa mbere. Tondũ acio marĩ mũthenya rita rĩakwa rĩa mbere ya kũmona. Nĩ ndagĩire na ta panic ĩrĩa ya mũtũrĩre na kũgĩa maĩ heho nda. Ngĩhana ta ndamoca. Yaani niĩ hĩndĩ ĩyo nginya ngĩtiga niĩ serving spoon ndĩratigire kũmĩrĩa, serving spoon, kĩrĩa gĩciko gĩa serving spoon, kũnina gĩciko kĩu gĩa irio. Ndĩratigire kũnina kũu gĩciko kĩu ndarĩkia standard eight. What do you mean kũnina? Kũnina serving spoon nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũkaihũrĩrwo na serving spoon gĩciko kĩu gĩa serving gĩa spoon. Serving spoon gĩkĩrwo thani gĩgĩike gĩgĩike hatarĩ hongerere. Gaka kanini. Kau kĩu wonaga kĩu ndĩrarĩki ndĩranjirie gũkĩnina ndakinya standard eight. Nĩ kwaga irio, nĩ kũimwo, nĩ Ndathiĩ kũu gwa baba itũ rĩ, mũthuri ũcio nĩ andecire mũno, baba mũnyinyi, nginya rĩtwa rĩake ndingĩenda kũrĩona mũthenya wa ũmũthĩ tondũ rĩtwa rĩu ndirĩendete ona hanini, na ingĩ mũndũ etwo ũguo nĩ makaga mũno nĩ tondũ njugaga othe mahana baba itũ mũnini nĩ tondũ ndaigana nginya kũnjĩtĩkĩria thiĩ ngarore mami witũ ũrĩa atũraga. Nĩ ndathire cukuru ĩ hau ĩ kũrĩa kũu Thubukia, ndathire thukuru, no rĩrĩa ndathire thukuru ngĩcoka ngiumĩrĩrwo thutha. Niĩ ndia niĩ kĩratũ niĩ anga niĩ thomete na maburana, nona burana ũrĩa mũndũ ekĩraga thuruarĩ ũkona ta he burana nene yacuha, ũkona mũndũ ũcio. Tatarĩ na tatarĩ na kĩnyatha gĩa cukuru, thomete na indo ta icio. After na kũrĩa ndauma nĩ gatĩna kanene kuma hau nginya cukuru. Koguo nĩ ndageragia ũrĩa wothe ingĩhota, no nĩ ndendete mathomo hĩndĩ ĩyo tondũ ndokaga namba 1 nginya namba 20 that time. Na nĩ ndaremagwo nĩ arĩa ngũthoma tondũ cukuru twake ndaheagwo irio, niĩ ndaheagwo irio nĩ headmaster wa cukuru ĩyo iria kuĩte, na ti kũrugĩrwo cukuru nĩ andũ. Ũthiĩte nyũmba gũtirĩ irio? Ĩĩ, to kwa baba mũnyini kwarĩ na kila kĩndũ. Mbũri na ng'ombe ciarĩ kũu, irio agethaga kũgetha. No nĩ mũthuri ũrĩa ingiuga, reke njuge don't care ya mũtũrĩre, na njuge nĩ mũthuri hash thĩinĩ wa mũtũrĩre na gwĩka maũndũ. Akiuga mũthenya ũmwe nĩ ndaikarire handũ ngĩmũria, "Baba, ona baba witũ nĩ akuire mũnjiari rĩ, no ũnjĩtĩkĩrie thiĩ ngone mami?" Anjĩrire kiugo kĩhanjĩria atĩrĩrĩ, "Ona nyũkwa ũcio tũmũrorete kũmũthika nĩ tondũ nĩ ndarĩ mũracĩrie." Rĩu okay, fine, aragũteca nĩkĩ ũkĩũria? Niĩ rĩrĩa ndecaga nĩ ndarigagwo tondũ niĩ ndiamũĩ. Wa mbere rĩu nĩ anjie gwĩkĩra hate list. Hate list yakwa ya mbere nĩ gũka haha, ndiamũĩ na handũ ani treat well nĩgetha nyambe ndĩmũmenya na nye tũingĩrane nake na thakame rĩ. Ambire kũnyonia atĩ mũirĩtu arĩ na kairĩtu getagwo Nyambura hĩndĩ ĩyo, arĩ na kairĩtu getagwo Nyambura, na handũ anyonithania na wendo wakwa na kazini, tondũ kau ndĩbatiĩ gũgeta kazini rĩ, ambire gũkĩra niĩ ndĩ mũici, ndĩkemenyagĩrĩre mũno, nginya nguo ciake cia thĩinĩ kaigage wega. Ah, na hĩndĩ ĩyo nginya niĩ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ kĩremba, ĩhĩ, no nĩ anjirie gwĩkĩra mũirĩtu ũrĩa bad mentality ya kũmuonia niĩ ndĩ mũici na gũtirĩ ũndũ itangĩgeka, any harm. Nĩ ndendete kanitha kuga kũigana. Ndirikanaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ twarĩkanire na mũtumia wake, reke ndĩmwĩte mami, ona ũmũthĩ ndikamũtengũra, ngũmwĩta o mami. Na njuge mũciari harĩa ũrĩ ũngĩthikĩrĩria no wega. Nĩ twerĩkanire nao mũthenya wa Sunday tini ngarĩithia, nĩ kairĩtu gakarĩithia, niĩ nani thiĩ kanitha Sunday ĩyo ĩngĩ, nani ndeithie kairĩtu gathi kani. No ũrĩa twarĩkanire, rĩrĩa mathiaga kanitha nĩ ndatigirwo ngĩrĩra tondũ mami witũ na baba witũ matũrutĩte njĩra ya gũthiĩ kanitha. Na nona hĩndĩ ndĩ standard 3, ndĩ standard 3 hĩndĩ ĩno. Rĩrĩa twathire kanitha ngĩtigwo ngĩrĩithia, ngĩkena mũno kũmenya mũthenya wa Sunday niĩ nĩ ngathiĩ kanitha, na ngĩgoca Ngai mũno, ngĩigua ngoro yakwa ĩcanjamũkĩte, ona ndainũka ng'ombe ikĩrĩa wega mũno makĩria. Nake mũthuri ũcio nĩ arĩ na mũgũnda mũtitũ. Kũrira nũgũ ndanjirie kũrira ndĩ standard 1. Ai, rĩrĩa ndariraga nũgũ gwathio Sunday ĩyo rĩ kanitha rĩ, mũthuri agĩũka tondũ ndaikaraga mũciĩ, athiaga kwendia nguo ta Nyahururu, koguo okaga weekends. Akĩnjĩra, "Aca ĩ, Sunday ĩno ndorete ndũgathiĩ kanitha, we nĩ ũgathiĩ kũrira no kũrira nũgũ." Ngĩmwĩra, "Aca ndandima, nĩ nyendete kanitha, nĩ kaba ũngĩtĩkĩra thiĩ kanitha, no ndũkangirie gũthiĩ kanitha atĩ thiĩ ndire nũgũ. Tena niĩ ndiũĩ kũrira nũgũ nĩ kuga atĩa, na ndiũĩ kũrira nĩ gwĩka atĩa, na ndiũĩ nĩ gwĩkaga mũndũ atĩa ndĩna guoya na mĩaka yakwa, na nĩ gĩthaka, na kũndũ kũu tũrarĩ nĩ kũndũ kwĩna carriages, so nĩ kũndũ nginya kuna vita vile." Akĩnjĩra, "Nĩ ndakwĩra, angĩkorwo ndũkũigua ũguo umaga." Umagare. Woe tũkuo twaku Rĩu na umagare. mĩaka igana? Ndĩ around 7. O no ũrathiĩ ũnenehete na mĩaka 7 Ndĩna hĩndĩ mĩaka ĩyo. 7 rĩu. Rĩu no ndĩrathiĩ nenehete. Nĩ tondũ niĩ ndetigĩrĩte niĩ gũtirĩ kĩndũ ndetigĩrĩte thĩ ĩno ta haro, tondũ yaingĩrĩte mwĩrĩ wakwa ĩkahana yani niĩ rĩu rora mũndũ akĩhũra, rĩu ũkahũra rũhĩnga igũrũ, gatirĩ ũndũ ũreka, ngongerera hinya tondũ ndamenyerire haro ya mũndũ mũgima. Aya, nĩ wahũrĩtwo kũigana? Niĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ ya Nyahururu, Talitha Kum, tareke kamũira ngũkinyĩtithĩtie hau rĩ, baba witũ ũcio ngĩigua ngĩrĩra mũno, ngĩthiĩ na niĩ ndokĩraga arĩa matarĩ mokĩra thaa 10 gũthiĩ gũtaha maĩ na bunda. Niĩ nĩ njũkĩrĩte, na harĩa ũrataha maĩ ti maĩ ma mũberethi, nĩ maĩ marĩa managĩrĩrio na macoya ma marigũ, okorwo nĩ maĩ marĩa maumaga kamũtaro, makanyĩrĩka tũhiga-inĩ, makanĩrĩrio wega. Mau nĩ nyanĩrĩirie o thubukia. Mũtumia wake anjũkagĩria thaa 10, ngathiĩ na bunda na mĩtũngi 6 na wakwa wa mũgongo. Simply because your dad nĩ akua na werwo mamu wanyu Yes. arorete gũkua. Na nderwo mami witũ atĩ ona ũcio tũramũthika as soon as possible, which is very bad for me, and I felt kĩndũ ũndũ iterekagĩrĩra nĩ atĩa ingĩhota kuga. Alafu tena ũmenye bũrũri ũrĩa ũrĩ ndũĩ ũyũ wĩkũ we na wĩ kwanyu no nyanda. Nyandarua. Na niĩ mami witũ ndaumĩte anyonetie kwao. First thing, niĩ ndiũĩ kwa mami wa cũcũ, yani ndiũĩ kwa mami wa mami witũ, kwa cũcũ witũ ndiakũĩ, mbarĩ ya kwa mami. Nĩ ndokĩraga tene that Sunday. Mũthuri ũcio nũgũ ikĩrĩa mũgũnda mũno, tondũ niĩ ndiũĩ kũrĩa nũgũ. Tena nũgũ, it's a big giant, by the way. According to my age. Hĩndĩ ũguo kũringana na ũrĩa waiganaga. Ũrĩa ndaiganaga, yarĩ kĩndũ ta a big giant. Na nĩ ndamakire mũno, ngarigwo nyamũ ĩno ngũmĩka atĩa, nyamũ ici ngũhota atĩa gũcihũra nĩgetha niĩ ciumagare, niĩ ndĩtigĩrwo ndĩ nyika. Nĩ ciarĩire mũgũnda na ciarĩire mbembe mũno na ikĩhuka mĩrĩo na ikĩrĩa biũ. After na ndũkariganĩrwo ndĩna mbũri kũndũ kũu na ndĩna ng'ombe, na mbũri ici no mũhaka cingĩatarirwo ĩmwe kwa ĩmwe na ng'ombe itarwo kwa ĩmwe. Na tena nĩ kuokaga mbũri cia Kalenjin cigatukana na mbũri citũ thenge ikora. Koguo ũmenye mbũri icio no mũhaka ũrĩcietha na ũrore mũgũnda ũcio. Na hwaĩ-inĩ na mwarimũ nĩ enda gũkũria nĩkĩ, mwarimũ oria nĩkĩ cukuru, nĩkĩ itathiaga cukuru na nĩ heagwo irio nĩ headmaster, akerwo nĩ ũremi wakwa na nĩ kũra ndĩroria niĩ ndionekete thutha wa wiki ng'ima. Mũthenya ũmwe nĩ ndahũrirwo haro, niĩ nĩ ndĩ irema mũgongo. Nĩ ndiũĩ kana andũ nĩ moĩ kĩboko kĩrĩa kĩa munyi, twagĩtaga kĩa munyi, kĩikagĩrio mũndũ gĩa kũrigicwo kĩta gĩa thirikari, gĩa thigari, gĩa kũnyitwo ũguo gĩgagoka gĩa kuma na nyama. Nyahũnyũ. Na one nyamũ ĩyo niĩ yanahũra ngakoma mweri itarĩ ndoyokĩria. Wĩ mwana hĩndĩ Ndĩ ĩyo? mwana that age. Ngĩcoka akĩnjĩra tondũ nĩ nda ngĩcokerithĩrio kuma standard 3, ngĩcoka ngĩcoka standard 1, tondũ niĩ ndiragĩ improve mathomo na noguo ndĩrokaga namba 1 nginya namba 20. It means kama ningĩathire mbere na gĩthomo ningĩakuwa na improve marks. Ngĩcokerithĩrio nginya standard 1. Rĩu nĩ gũthoma tena nĩ kwanjia. Nĩ ndathire ngĩkora mwarimũ ũmwe, ngĩmũhe, etagwo Mr. Eric. Na kwa Eric nĩ athikĩrie, Ngai amũrathime kũrĩa atũraga. Nĩ ndathire ngĩkora Mr. Eric, na Eric ngĩmwĩra, "Teacher, I'm suffering na ndĩracafa no no no." Niĩ nĩ ndendete ngima that time, no ngima ĩyo ndiamĩrĩaga. Ndirikanaga nĩ ndathire, nĩ ndorire gwitũ kũu gwa baba, ngĩthiĩ ngĩikara nja, ndarĩaga nguya na cumbĩ. Arĩa matarĩ marĩa nguya. Nguya. Nyamũ ici ciumaga mũthũ, ici mwĩtaga ngakĩ na thĩ. Ciumaga hĩndĩ ĩrĩa kwaura. Nyamũ ici ciumaga nginya tũburi-inĩ icio muonaga. Mimi kama wewe hujaikula, mimi nishaikula na chumvi na ndĩcirĩte wiki 1, 2, 3 itarĩ ndakua. Hĩndĩ ĩyo umĩtwo irio. Hĩndĩ ĩyo nyumĩtwo irio na ngora mũciĩ, tondũ ndoka naro reke ngũthaithe ngwĩre arĩa matarĩ methugumĩra, ndiũĩ kana ndiũĩ we kana nĩ ũrĩ warĩrio nĩ mũndũ ũgethugumĩra for nothing, ndũhutĩtio. Nĩ wekĩrirwo heho. Yes, ndũrĩ wahutio, ndũrĩ ũrekwo na ndũrĩ ũrorotwo, no wona mũndũ aingĩra ĩyo nyũmba ũgethugumĩra hapo hapo. I remember very well, kwĩna mũthenya my dad ũcio aingĩrire nyũmba, nĩ kũrĩa ndarĩaga ngima yaiganĩire hau, ĩkĩrema na ĩkĩrema, ngĩthugumĩra hau. Na hĩndĩ ĩyo na ndarĩ na ũru, ta rĩngĩ ona mũthenya ũcio ingĩ ndarĩ na ũru, no nĩ njũĩ ũrĩa anjĩkaga atua gwĩka maũndũ, nĩ ta third world war ĩkoragwo ĩ nyũmba ĩyo, kũndũ nginya kari jinsi iria ciamũkuhĩrĩirie ikamwĩra, "Wewe damu yako ni kama ya muuaji peke yako, na wewe ukija ipo siku utakuja kumuua." Ah, ngĩmwĩra, "Baba, ũhũragĩra kĩ?" Ndahũrirwo rũhĩ. Ndirikana nĩ kwarĩ maĩ marĩ riko, akĩnjania no ngũmunyũre ũthiũ ũcio waku namo ũriganĩre ta thoguo Kamau. Baba itũ etagwo Zakaria Kamau. Rĩrĩa nũgũ ciarĩire mũgũnda rĩ, hau nĩho ndorĩire, ngĩtiga bunda na ng'ombe na nũgũ, ngĩũra ngĩthiĩ na kũu gĩthaka-inĩ. Tondũ no ũmenye rĩu haha wainũka Rĩu nĩ niĩ mbaara. Ndainũka nĩ gũcura, nderĩirwo gũcurio by the way. Koguo nĩ menyete ndĩmũcuragia maita merĩ mana, so ndamenyete rĩa mũico nĩ gũitwo ngaitwo. Alafu tena ndaiguaga rumors kũrĩa andũ matanaga magathiĩ kana nyũmba, so iyo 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 atmosphere ilikuwa tu ndani yangu. Ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wakwa. Nĩ ndaigua rĩu tũndũ tũrĩa ndaiguaga rĩ, ndacoka ndatuona ũrĩa njĩkagwo rĩ, ngona mũthenya ũmwe nĩ gũthikwo ngathikwo na thikwo rĩu gwa gĩta Gĩtanda. Gĩtanda rĩu ũguo nĩguo ndoĩ. Na nĩ ndamakaga mũno, ndarĩraga mũno. Haiga hau haitũ hau kũu tũikaraga nĩ harĩ ihiga rĩarĩ inene rĩarĩ hau. Niĩ ndakiraga mũno, nĩ ndakiraga mũno. He rwĩmbo rũinagwo atĩ wathire kũmarĩ itumi, wathire kũmarĩ itumi na ndũcokaga mũciĩ. Nĩ ndainaga rwĩmbo rũu ngĩrĩra, ngĩũria baba itũ, wathire kũmarĩ itumi no ndũigana gũcoka mũ Mũciĩ. Ndũcokaga mũciĩ ona kaĩ thabarĩ na wathire nĩ thabarĩ ĩhana atĩa ĩno ũtagacoka. Nĩ ndarĩraga. Mũtumia ũcio wake agoka akanjĩra, "We kĩrimũ gĩkĩ, nĩkĩ ũreka haha? Tweciria thoguo ithuĩ ndagũthĩ anjĩra tũkũhanda mĩanga ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ na ndũkamuona." Anjĩra tũrĩhanda mĩanga ĩngĩ na ĩngĩ na ndũkamuona. Kĩmĩra nĩ sawa, angĩkorwo athire ũgeni na no agacoka atĩa, tondũ brother yakwa ũrĩa mũkũrũ etagwo Jose K anjĩrire, "Baba ameenda safari lakini siku moja atakuja kurudi." So ndarĩ na igarĩ ĩyo ĩyo wĩtĩrĩri atĩ baba mũthenya ũmwe ma mama baba itũ nĩ athiaga rũĩ rwa Cania agatũtegera, agoka na thamaki. Na oka ba thamaki ya baba ũkĩra kũrĩa ndekaga gwa baba mũnyinyi, thamaki ya dadi yarĩ cama. Tondũ ona yatũtheca kanua nĩ twakenaga twĩra aa ndĩrikagwo ũguo, ĩkagwo atĩa? No irio cia kwa mama mũnyinyi iria ndanarĩa ciarĩ na ruo. Nĩ ndaumire ngĩthiĩ ngĩũra, na rĩrĩa ndorire ngĩthiĩ gĩthaka, ndathire ngĩhoya gwa Tugeni cumbĩ, ndekĩrirwo karatathi na mũirĩtu wĩtagwo Chepkoech, angĩkorwo e muoyo Ngai amũrathime na Ngai amwĩkage wega tondũ nĩ aheire cumbĩ mũthenya ũcio. Na ndathire nguya kwaurire, Ngai agĩteithia. Niĩ reke njuge mbura after 207 ĩyo nĩ yandeithirie. Ĩrĩa ĩraurire after 207 ĩyo nĩ yandeithirie, tondũ mbura ĩyo nĩyo yarehire nguya. Niĩ igĩtuĩka irio ciakwa cia wiki 3. Kĩhana tarĩ mana. Reke niĩ rĩu mũthenya wakwa wa Isiraeli nĩ wakinyĩte, na ngĩtuĩka ta niĩ ta mũndũ watuĩkĩrwo ta wĩna mana. Nguya ngĩciria ngĩciria, rĩu ngĩcoka ngĩigua nyamũ ici not healthy in my body, tondũ icio ticio menyerete, arabu tena ti kĩndũ kĩrĩa ũrĩaga. Arabu niĩ mara makwa nĩ makunderete kũrĩa nyamũ nini. By the way, ndekĩraga nyamũ nguya, ngacoka ngaitĩrĩria cumbĩ. Ndathire kwa mũndũ ngĩiya ibati, ibati ngĩtarũra wega, ngĩiya kwa mũndũ. Ngĩthiĩ ngĩanjagia ngakia mwaki na gĩbiriti, ngĩthiĩ kũhingũra kwa mũndũ. Na mũthenya ũmwe nĩ ndahũrwo nĩ ũndũ wa irio cia nda niĩ, by the way. Ngĩthiĩ ngĩhingũra o wega, ngĩthiĩ ngĩoya ibati, ngĩtarũra wega handũ rĩgacue. Ngĩthiĩ ngĩakia mahiga gĩthaka na ngĩakia, ngĩcina nguya ina, ngĩitĩrĩria cumbĩ nĩgetha igĩe karatha, itige gũita mariaria marĩa, which is very painful. Na kĩnyamũ kĩraingĩra magego-inĩ maku ũkaigua not good, kĩndũ kĩna thithi mũno. And kukura nguya iyo haikuwa mwisho. Ndĩraga andũ arĩa matarĩ meciria kukura kinyezi ya mtu ushaikura, kama mtu hajaikura kinyezi yake, you think like no ũthiĩ kĩoro nĩ ng'aragu na nĩ ũĩ itũra rĩu ta rĩngĩ nĩ ũĩkaine, ta rĩngĩ nĩ rĩa Kalenjin iria ikũĩ. So ũmenye ta rĩngĩ ũngĩoneka ũkĩũra ndũrĩ cukuru nĩ ũkũnyitwo na ũrie nĩkĩ ũre. Ũreka. Niĩ nĩ ndĩ ndaingĩra ng'ombe rungu. Niĩ nĩ ngamĩte ng'ombe na kanua gakwa. Mũkũrinũ ũyũ mũrona haha, nĩ ngamĩte ng'ombe ũguo, ngaingĩra ng'ombe cia Tugeni ũguo, ngaingĩra rungu, ngakama na kanua, ngacoka muoyo, ndigĩtie kamuoyo kanini ũguo hurũke. Mũthenya ũmwe nĩ ndarĩire nguya, ngĩigua nĩ cianemera, tondũ mwĩrĩ wakwa nĩ ũgĩire heho, arabu nĩ ngomaga gĩthaka, ndirĩ na afya ya mwĩrĩ, nĩ ndwarire mĩrimũ. Arabu tena niĩ ndathiaga ngaruta nguo, ngethamba rũĩ rĩu, ngathira gĩko gĩakwa, ngacoka ngahũra thuruarĩ ndĩ nayo ũguo, maũndũ makende na mũtũrĩre. Rĩmwe nĩ ndarwarire, ngĩigua nĩ ngũkua nĩ ng'aragu. I saw my dad. Ndamuonire rĩu ngĩ spirit, akĩnjĩra, "Sam, ũka tũthiĩ." Andeheire mandathi, andeheire mandathi merĩ. Rĩrĩa andeheire mandathi rĩ, ngĩmũria, "Daddy, rĩu tũgũthiĩ nawe kũ? Nĩ wathire kũ? Nĩkĩ gĩatũmire ũtũtige? Onokorwo no gũthiĩ ũthiaga rĩ, ndũngĩagĩcire na thutha." Ngĩmũrĩrĩra. Ndathiĩ kũmũnyita rĩ, akeheria kũgũrũ. Rĩu ndĩrakũhe ndeto ndĩ gĩthaka-inĩ ndĩ nyika. Na niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte ndundu, nĩ ndĩtigĩrĩte ndundu mũno, nĩ tondũ rĩrĩa ndaiguaga ndundu, ona ni thaa ici ndundu na kanyamũ karĩa getagwo kang'eri ka power saw karĩa gatinagia mĩtĩ, kanyamũ kau nĩ karĩrire mũno hĩndĩ ya mathiko ma baba, na ndundu nĩ ciarĩrire. So I do fear those things. Nĩ ndĩciĩtigĩrĩte mũno. Rĩrĩa ndaiguaga ndundu, nĩ ndaiguaga ngoro yakwa ĩna kĩeha, tondũ ndaigua ndundu ngamenya Ngai o mathiko ma baba, kanyamũ kau kandirikania mathiko ma baba. Na arabu he kanyoni kaina karĩa tugaga atĩ getagwo kanyoni kanja. Rĩrĩa ndaigua kanyamũ kau kandirikanagia baba witũ, tondũ nĩ akui. No brother yakwa anyumagĩria kanja, ah, rĩu rĩrĩa tũgĩtigana na brother ciakwa manyumagĩria makanjĩra atĩrĩrĩ, baba witũ rĩrĩa akua athire bũrũri ũyũ ũgeni, no nĩ agaco Nĩagacoka. Nĩ agacoka. I remember those days rĩrĩa okaga mbere yakwa akanjĩra atĩ, "Son, ũkatumagare." Akahe mandathi, kĩmwĩra he mandathi, "Ndũgacoke na mwana, ĩkorwo no gũthiĩ, ndũgacoke na manda." Na hĩndĩ ĩyo nĩ Mandathi. spirit yake. Hiyo ni spirit ya babangu. Wĩ gĩthaka. Yes, ndĩ gĩthaka. Rĩrĩa ndacũnga ũguo, tondũ ndirikanaga ndakwamaga ihiga igũrũ, angĩkorwo matirĩ andũ matirĩ mona hiti, niĩ ndĩ witness ya hiti ĩyo mugaga cigathiĩ ũguo kũu ikahĩtũka. Mama, niĩ ngahaimba mũtĩ ngekunanĩria atĩa na nyamũ ĩyo ndĩngĩgũtigia wende kana ndwende. Niĩ mecete ikuũ maita matatũ ndĩ gwa my dad. First, nyamũ ya gĩthaka ĩngĩ ĩrĩ kĩhoiti haha, ĩ mũting'oe mũraihu na harĩa mũhoiti-inĩ haha mũting'oe nĩ ĩrĩ kĩhoiti pia ya namĩciria mũico kũndĩa. Bahati mũthenya ũcio twarĩ nake, ngĩmwĩra, "Daddy, hena nyamũ ĩkumĩte thutha." Akĩnjĩtia nĩ ũndũ wa njĩra ndingĩamĩona yamũtarũrĩire, na niĩ nĩ ndĩ kĩrema kĩayo mũgongo wakwa. Nĩ twaririe nake, ngĩmũria, "Daddy, mũthenya ũmwe Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ spirit. That is spirit. Rĩu twarĩ na spirit ya dadi witũ, baba, baba mũnjiari Kamau Zakaria. Mwĩ gĩthaka. Ndĩ gĩthaka. Rĩu nyamũ ĩyo nĩ kũng'ang'ana ng'ang'ana nayo. Niĩ ndaragia nayo ũguo tũraria nawe, kwaria nayo ngamwĩra aca, niĩ ndũkũndiga gũkũ na ndũkanetĩkĩre kũndiga rĩngĩ, na nĩ wehirie matukũ marĩa wathire na ndũrĩ wacoka. Kaĩ bũrũri ũyũ ũthiaga ũtagacoka? Ndĩrenda mandathi, na onokorwo nĩ gũcoka ndũkũndigĩre mandathi. Nĩ ndacũngire ngĩrigwo rĩmwe ngĩkoma tondũ ndĩ mũhũtu wiki 3, ona harĩa no gũ fast na ũtare ndĩna mĩaka around sasa rĩu ndĩna mĩaka ĩyo 7. Kĩnjue ndaria ũhoro wa mwaka ũcio wa 7. Mũthenya ũngĩ nĩ ndokĩrire ngĩthiĩ ngĩhoya kĩraro kwa mũtugeni baba, baba Chepkoech. Ndathire kũrĩ o ndahoya kĩraro na nĩ aheire iria rĩa kũrĩ wĩtagwo mũrũsik. Nĩ aheire iria na akĩhe ngima, na rĩrĩa aheire nĩ ndakenire mũno, no ndiarĩire, ndanyuire iria tondũ nda yakwa ndĩngĩhota kũrĩa. Na rĩrĩa itarĩ anjũrire atĩrĩrĩ, "Nini mbaya, kijana?" Kĩmbĩra, "Hapana, nimesikia tu nikuje huku kwako nikule kwa sababu babangu na mamangu hawayuko karibu." Akasema, "Umefanya vizuri sana kwa sababu mtoto hawezi lala njaa." Ndiendire kũmwĩra tondũ ingĩamwĩrire baba witũ akinyĩria rũgano niĩ ndacuragia ngacuria rĩa kana. Niĩ baba witũ nĩ arĩ anjĩta, akanjĩta na ikũnia, ikũnia akanyita wega akarĩrehera na haha thutha wakwa, akanjita ũguo akang'arithia biũ, akanjĩra, "Rĩu no ngũrage ta thoguo, rĩu niĩ no ngũrage na gũtirĩ kũndũ ũngĩndwara." Ngĩmwĩra, "Aca, ndũkanjũrage." Mũthenya ũmwe nĩ ndekire a big mistake. Ngĩthiĩ kwa mũtumia mũrata wa mami wa mũtumia ũcio wake, akĩmenya, akĩnjĩra, "We tiga ũtũrĩte ũcarĩtio gũkũ kũrĩa wathire." Ngĩmaka, ndigũkũhenia, ndethugumĩire ngĩremwo nĩ gũthiĩ nginya magĩũka makĩngora gũkinyũkia ikinya rĩkĩrema. Arabu rĩrĩa ndĩraria nake mũtumia ũcio, spirit ya baba ĩgoka haha kando. Ndaragia na baba itũ, mũtumia nĩ aranjaria, no ndira concentrate nake, ndira concentrate na my dad. Na rĩrĩa baba itũ okaga akanjari andora ũguo, baba itũ nĩ kũndarĩraga. Abu ngaririkana ũrĩa twekire rĩu tũgĩthikana, hiyo kitu ilikuwa yani ũrĩa twamũthikire, ngaririkana that memory, ngĩamua kũra. Mũtumia ũcio nĩ aheire irio, no rĩrĩa anjĩrire, "Reke ngwĩtĩre andũ anyu," ndorire na magũrũ, ndorire na magũrũ kuma Thubukia ngikinya kũndũ gwĩtagwo Nyahururu. Nĩ kũra ndora ũtukũ mũgima, ndagerire kũndũ kwarĩ na njogu. Rĩu hĩndĩ ĩyo mamu wanyu arĩ o muoyo? Mami witũ ndiũĩ, niĩ ndindamenya ng'ano cia mami. Mami witũ ndiũĩ kana nĩ arĩ muoyo kana ndarĩ muoyo. Mami witũ ndiũĩ kana nĩ athire. Brother ciakwa ndiũĩ kana ciĩ muoyo. Rĩu hĩndĩ ĩyo kana ũmũthĩ ũyũ? Hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo ndiamenya kana brother ciakwa ciĩ muoyo kana nĩ ciakuire onacio. Nĩ ndathire ngĩrara kwa mũithĩramu fulani, no kũ twararire harĩa no mbere nginyĩte kwa mũithĩramu ndararire gĩthaka. Niĩ kuona njogu ndĩcionete na maitho makwa ikahĩtũka ũguo ikania, ikandiga, ikahĩtũka ikania. Niĩ ngarĩra ma ngaigua yo ũkanyita ũkanyinainia. Njogu ti kaũndũ kahũthũ mũno, aca. At my age ona no ũpaniki ũkue. Ikahĩtũka ikahera igathiĩ. Nĩ ndahotire gũkĩra mũthenya ũngĩ na niĩ no kũgucia ndagucia. Niĩ ndĩte mbembe njĩthĩ kĩmira, mariaria ma mbembe kũmarĩa tau tau. Ndathire ngĩingĩra kwa mũndũ mũgũnda, ngĩikarĩra mbembe thĩ ngĩrĩa, ngiuga ici no cikũndoria muoyo. Rĩu hĩndĩ ĩyo mamu wanyu rĩ ndarĩ agwĩciria kana kwenda kũmenya My kũrĩa mom watwarirwo? Arwarire like ta meciria. Story ĩrĩa aheagwo nĩ story ĩrĩa rĩu ngũka gũkũhe ĩrĩa ndaheirwo nĩ guka witũ, atĩ nginya nĩ arigwo kũrĩa athire ndathire, anyandĩkithĩtie nginya akanjathia itũra igima. Ndekũhũrĩra anko wanyu? Atakĩũĩ, angĩkorwo matiamwĩrire. Baba mũnyi ndamwĩrire na gũtirĩ andũ aitũ mamwĩrire. Mam akĩingatwo gwa baba, akamwĩra, "Ngũkinyĩtie hau, reke ngũkinyĩtie kinya." Rĩrĩa ndaumire hau ngĩthiĩ ngĩrĩa mbembe, ngĩcoka ngĩthiĩ mũthenya ũngĩ ngĩthiĩ ngĩhoya maĩ kwa mũithĩramu, ngĩona ngĩnyua. Mũithĩramu ũcio nĩ anjũria ũguo na akĩnjiguĩra tha. Kũrĩ andũ marĩ tha na ti kabira citũ, na Ngai amarathime na Ngai amekage wega, nĩ tondũ kũrĩ andũ marĩ tha. Mũithĩramu ũcio andora ũguo anjĩrire, "Kijana, takupeleka shule, kaa kwangu." No rĩu tondũ ona ndĩikara gwake rĩ, ndonaga ta baba mũnyita angĩhũra tangĩũka mbere ũcio rĩu ndaikara gwake, tangĩũka erwo kũrĩa ndĩ anjokie kũ. Ngĩmwĩra hapana, sitaki kusoma na wewe, sitaki kukaa kwako nisome kwa sababu nitakuletea taabu. Mi ni mtu wa taabu. Na niĩ ndetĩkĩtie I am cursed. Niĩ ndetĩkĩtie ndĩ mũroge, yani ta mũndũ ũrĩa mũkĩrumi mũrume, tondũ harĩa hothe ndathiaga ndana mũndũ mũrume, mũndũ very cursed, kĩndũ gĩtarĩ kĩega, kĩndũ kĩ magigi na kĩndũ gĩthũre. Ngĩmwĩra aca. Akĩndwara cukuru, ma akĩnyita guoko akĩndwara cukuru. Ndathomire wiki 3, ngĩũra. Niĩ nĩ ndorire, na rĩrĩa ndorire ndiorire nĩ kwenda, aca. Ma onoroko ma onoroko nderirwo njikare kwa mũtumia ũcio, nĩ ingĩaikarire. Thĩna nĩ tondũ nĩ ndetigagĩra ma mama ingĩmenyekana harĩa ndĩtigĩrĩrwo. No Ngai okire, because I do remember fear back baba itũ mũnyinyi yanyenjeraga buri na agathika nuthu. Ũcio mũnyinyi nĩ arĩa anyitithanĩria na ũrĩ wona itinga ta kĩgethi gĩkĩ, akuohania ũguo, akuohera steering ũinamĩtie ngingo ũguo biũ biũ, akahinyĩrĩria. Nĩkĩ? Na ndũngiuma hau. Na nĩkĩ? I don't know. Kĩmũria ni nginya handũ ndakinyaga ngamũria, ũthũirĩire kĩma kairĩtu gake nĩko nĩ ketagwo Nyambura, nĩko kakunya kũniokoa. Ndaumire kwa mũithĩramu ũcio ngĩthiĩ. Rĩrĩa ndorire ngĩũra, ngĩũra, ngĩgerera kũndũ gwĩtagwo, niĩ nĩ ngereire kũndũ gwĩtagwo Maĩ Mahiũ, Naivasha. Na hĩndĩ ĩyo ndioĩ Naivasha nĩ kuga atĩa, ndioĩ Maĩ Mahiũ nĩ kuga atĩa. Ndageria kũu magũrũ, niĩ nĩ ndũrĩtio nĩ karati cia barabara andũ magĩtuma. No angĩkorwo mũtirĩ mwaigua mathina ma waru, niĩ nĩ ndĩramarĩte, nĩ ndĩmarĩte na ndigue mathina ma waru. Ũguo nĩ kuga atĩa, watara waru, waru ĩtarĩ hĩu, ndũngĩmĩkĩra kanua. Arĩa matarĩ marĩa ndũma ĩtarĩ hĩu, mama ma ĩrwo ĩgetha. No niĩ nĩ ndĩcirĩte ikandũria. Karati ndaciria, ndaciria bara ciahũhite ndaikara ndahana kĩndũ kĩũru. Nĩ ndathire o rĩrĩa ndĩ barabara-inĩ ũguo ndora kwa mũithĩramu, nĩ ndathire guo ngĩrĩa maindo mau mothe, ngabuata bara, niĩ ndiũĩ kũrĩa ndĩrathiĩ, no nĩ ndĩracaria kwa baba witũ kũrĩa rĩu niĩ kiugo gĩakwa ndĩracaria Nyandarũa, kũrĩa ndaurutirwo na kũrĩa ndaumi, tondũ niĩ ndiũĩ kũndũ kũngĩ, ndĩracaria kũndũ kũu. Nĩ ndathire ngĩũrũra, ngĩũrũra, ngĩthiĩ ngĩkoma ndiũ kũndũ gwĩtagwo Mawingu. Ngĩkora mũtumia arĩ kũu mũkũrũ mũno. Mũtumia mũkũrũ nĩwe wahire kĩrero. Niĩ wa mbere ndiarĩaga, ndanyuaga maĩ mahiũ na ngaheo cai. Mũtumia ũcio rĩrĩa anyonire ũguo nĩ arĩrire na akĩnjũria, "Mwana, umĩte kũ?" Ngĩmwĩra, "Mami witũ, ndigũkwĩra, ndingĩenda kũmwĩra kũrĩa nyumĩte Thubukia, ndĩrenda kũmwĩra kũrĩa ndaumĩ, kũrĩa gwitũ kwarĩ kwa gwitũ tene." Ngĩmwĩra, "Niĩ nyumĩte Nyandarũa ĩ, kwa mũthuri wĩtagwo Kamau ĩ, Kamau akuire ĩ, mbarĩ ya Karanja ĩ, mbarĩ na Nyambura ĩ." Nĩ akũmenya mũndũ ũcio kweri? Ndangĩmũmenya, arabu ndĩrĩ o mũnini. Ah, ngiuma hau, mũtumia ũcio akĩnyita wega, na rĩrĩa anyitire wega nĩ ndarĩire na akĩnjĩka wega na akĩhumba nguo ona agĩthambia. Ngĩcoka ngĩmwĩra, "Mami witũ, ndigũikara nawe tondũ ndahota gũcario no thigari, na tondũ niĩ ndĩracario mũno nĩ andũ aingĩ na nĩ njigĩtwo, nĩ njigĩirwo ũndũ na andũ aingĩ mũno na o makĩnjethaga." So akĩnjĩra atĩ, "Ũkwenda atĩa?" Ngĩmwĩra, "Niĩ ndĩrenda kumagara nĩ tondũ ndirenda gũkũrehera thĩna." Ngiumagara, ngiũra, ndigũkũhenia, ngiũra kwa mũtumia ũcio tondũ ndonaga no ngumwo thu, ndionaga no ngumwo thutha, na ngĩmaka mũno rĩrĩa ndonaga no ngumwo thutha. And kũrĩa ndathire, ndaumĩrire Nyahururu, Nyahururu town. My first day kujua Nyahururu, ndamĩmenyire after kũra. Ngĩthiĩ ngĩtuĩka cokora na Nyahururu thikũ 9, tondũ ndirikana thikũ ya 10 ndathire St Martin Children's Home. Ngĩthiĩ ngĩkora mwarimũ Mr Kenywa, Mr Maina, Mr Karori. May God bless you kũrĩa mũrĩ na mũngĩgathikĩrĩria. Ngai amarathime, because mũthenya ũrĩa ndakinyire Nyahururu ũguo, arimũ acio ũrĩa ndathire kũu Talitha Kumi, yani sikatai ni disabled, nĩ andũ matarehota, na nĩ ma nĩ andũ matarehota, but nĩ he kiugo kĩ haha ngwenda kuga. Nyambe ndĩmere atĩ ithuĩ orphans tukoragwo twĩ, acha nitumie jina kwa arĩa matuonaga, sisi tunaitangwa takataka. Kitu ya kwanza, sisi ithuĩ na mborea hatikoragwo he different, na ithuĩ gũtirĩ kiugo tũtahetũkagĩrio, na gũtirĩ kiugo ũtangĩtwo. Nĩguo. As long as you beg, na gĩkorwo nĩ ũrabegi mũndũ kũbegi, niĩ nĩ ndurĩtie maru. Rĩrĩa ndamakorire ũguo, ndamakora, kĩndũ kĩa mbere nderire tai ya tai ya Mr. Maina, tondũ ndiamũĩ niĩ. Ndaingĩra gũtarira kuma kĩnjũria kĩnjona mtoka wapi, akĩnyandĩka, akĩnjĩra, "Utakaa huku." Nĩ ndaikarire kũu, ngĩanjia kũrutwo discipline, ngĩrutwo mĩtugo ya gwĩthambaga. Akĩhumba nguo Mr. Maina, akĩnyona ndĩ mwega mũno, akĩenda nginya kũndwara gwake mũciĩ. Ngĩmwĩra hapana, niĩ ndikaraga kwa andũ mũciĩ. Nĩ ndetigĩrĩte kwa mũndũ nĩ ũrĩa ndanekwo. Niĩ nĩ ndathũire mũno gũikara na andũ. No mũthuri ũcio ke njuge nĩ ahumbire we na akĩnjĩka wega, na nĩ angũrĩire kĩratũ, na kĩrĩa angũrĩire kĩratũ kĩarĩ gĩa bata na kĩa goro. Juu hiyo kiatu ilikuwa ya 300 yenye alinibaia. Twathire nake taũni na akĩngũrĩra kĩratũ. No nĩ acokire akĩhĩtia kũnjũria ũhoro wa my dad. Oi. Hau nĩ wahĩtĩirie. Nikiwa St Martin, usiku wa kwanza kulala, usiku wa kwanza kulala, babangu alikuja, na wakati alikuja, rĩrĩa baba itokire, nĩ ahehereirie akĩnjĩra. In form of spirit. Yeah, in form of spirit. Niĩ ndararire na baba itũ tũnyitanĩte. Rĩu ndiũĩ andũ maugaga atĩ kĩimba kana andũ kuga atĩa. Rĩu niĩ ndakoma na baba itũ, tũkaranĩria na ndehũgũra ngamuona gũkoma nake life, ngakoma na inform my dad, na nĩ ndĩmwendete nginya harĩa arĩ na no, but rest in peace, Dad. But hĩndĩ ĩyo nĩokaga akanyumĩrĩria, akanjĩra, "Son, one day, one time, mũtũrĩre atĩ kũgiginyana gwaku no gũgathira, nĩ tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ." Ũguo nĩonaga ũkĩhera. Nĩ biũ, na ngamũria nĩ kiugo ndamũragia nginya twĩ toro, "Wathire nĩkĩ we? Wathire nĩkĩ?" Ciana ikaigua nĩ ndĩracinegena na itona mũndũ ũrĩa ndĩraria na watoto wakaanzia kuniita mwendawazimu, ati niko na niko yani ndĩ mũndũ na makoma ngĩona nĩ ngũrehe thĩna. Okay, waingĩra St Martin, kwĩna DIC rehab, rehabilitation, no no mũhaka ũguo ũkĩrorwo nĩgetha ũcoke wonania kwanyu. Ndaikarire St Martin mwaka ũmwe na ta mwaka ũmwe na ta mĩeri 8. Reke ndĩmĩte mĩaka 2. Arabu mũndũ hau nĩ agimaraga kana ũgathoma, ũgathomithio wa gũthoma, no wambe ũrorwo ũrorwo check up tondũ ndũgakorwo wĩ addicted na ndũgakorwo niĩ ndindahũthĩra ngamu na ndindahũthĩra thigara na ndindahũthĩra njohi, ona mĩtugo ĩngĩ ndindahũthĩra kuma njiarwo. Nĩ manyonire I'm sober. Kĩrĩa ndĩ na depression ya meciria sana sana, ndathiaga thibitarĩ sana. Ndagĩtarĩ ũrĩa wandoraga, Cecilia, may God bless you. I remember first kũrĩa keki ya mbere, queen cake, nĩ ũcio wangũrĩire. Hĩndĩ wĩna mĩaka ta igana ũguo? Rĩu ndĩna mĩaka 10. Ndĩna mĩaka 10. Queen cake ndagũrirwo nĩ Cecilia, and may God bless you nĩ keki ĩrĩa waheire. Naguo na rĩngĩ Ngai atũrĩa kũririkanaga kũrĩa ũrĩ no tũrĩe mĩaka mĩingĩ, nĩ tondũ yarĩa my first cake to eat, ĩrĩa ĩtagwo queen cake. Ndiamĩũĩ na ndirĩ ndamĩona, ndamĩmenyeire hau. Cecilia nake akĩnyondo mũno, akĩnjĩra, "Tunaweza kaa na wewe?" Ngĩmwĩra, "Hapana, mi wacha nirudi shule, kwa sababu maũndũ mau kana mũndũ ndikwenda, tondũ ũrĩa ndanonio no Ngai ũĩ." Endo ũthiĩ ũhĩkĩte nĩ ũndũ wa mahinda. Tina mathaa maingĩ. Ngiuma hau, na rĩrĩa ndaumire hau, tũkiuma, akĩngima kũu, ngĩthiĩ makĩnja no mũhaka ũtuonie kwanyu kũrĩa umĩte. Ngĩmera gwitũ nĩ Nyandarũa, na gwitũ nĩ Nyandarũa, anakorwo gwitũ nĩ Nyandarũa. Ngĩmera ngũmũtwara gwitũ na kwĩ mũthuri ũrĩa njũĩ etagwo Karanja, niwe ndamũtwarire, na ndamũtigĩte e watchman wa Nyandarũa, kũndũ gwĩtagwo Mahindu, Mahindu Secondary School. Na rĩrĩa ndathire kũu rĩ, nĩ manjokirie kũu na ngĩthiĩ ngĩmona na tũgĩkinyanĩra. Rĩrĩa ndakinyire kũndũ kũu rĩ, nĩ manyamũkĩrire maki, "We mwana wa Kamau?" Ngĩmera ndĩ wake. Na St Martin yothe ĩkĩndiga kũu. Ngĩthiĩ kũ cukuru ĩtagwo Bondeni, Bondeni Primary School, na kwĩna arimũ manjũĩ metagwo Mrs Lilian othe, kũndũ gwĩtagwo Kĩriko Bondeni. Kũu nĩ thomeire, ngĩthoma kuma rĩu tondũ ndaumire St Martin ndĩna mĩaka 10 na ndathiaga standard 6, ngĩcokera nginya standard 4. Koguo ĩyo no mĩaka ndĩrateanga ya gũcokagĩra. Ndakinya Bondeni ngĩteanga ũguo, ngĩcoka ngĩcokera, ngĩthiĩ ngĩthoma kuma standard 4, standard 5, standard 6. Ndauma standard 6 rĩ, mũtumi cũcũ ũcio ndaikaraga nake rĩ, akĩnjĩra, "Aca, ndũikaraga na ithuĩ, ndũrĩ wa mbarĩ citũ." Ngĩmera wa mbarĩ citũ na gũkũ ndĩ wa mbarĩ ya Kamau na niĩ gabũri ka baba ndathiaga kũrĩmĩra. Ngĩthiĩ nginya ngĩona gabũri ga baba itũ no ndĩrohĩga ngathiĩ ngakarĩmĩra, ngarĩmĩra gabũri ga baba, ngagaitĩrĩria maĩ, ngagaitĩrĩria mahũa na ngakahandĩra mahendu. Na rĩrĩa ndathire ngĩũra kũu tena, ngĩona matinyendete, ngĩũka nginya Nyeri town. Rĩrĩa ndathire Nyeri town, ndaiguaga mami witũ akiugaga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo ndierĩtwo kana mami witũ nĩ akuire, aca. Ndaiguaga andũ makiuga kwa mami witũ nĩ gwa etagwo Petero Maina, Archbishop Petero Maina. Ngĩthiĩ ngĩũrĩrĩria Nyeri town, nĩ mũĩ mũndũ ta ũyũ? Rĩa mbere ngĩaga, rĩa kerĩ ngĩaga, thikũ ya gatatũ ngĩaga. No wiki mũthenya wa Sunday, nĩguo ndathire gwitũ ngĩonererio na ũrĩa wandwarire athi kũu rĩrĩa nyonire andwara rĩ, athire ndendie nginya gũikara thĩ, no arĩ wa mbarĩ cia gwa baba, no ndendie nginya gũikara thĩ, angaigua kũrĩa ndĩ ngĩcaba rĩ, agĩũka akĩnjoa no akĩndwara kũu kwa mami witũ, no ndendie nginya gũikara thĩ, akĩndiga na matharaũ na ndenda kũmenya nginya kũrĩa ũrĩa ngũikara na ũrĩa ngwĩka, akĩnja ndagũtiga kwanyu ndakũrekera nĩ twainũka, no gwekĩra na ngĩigua nĩ sawa. No nĩ ndothire kiugo kĩa mbere gũkinya kwa baba kana guka witũ, ndambire kũria atĩrĩrĩ, mami witũ ekũ? Gũtirĩ ũranjĩra. Mũthenya wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, gũtirĩ ũranjĩra kũrĩa mamu wanyu arĩ kana mami witũ kũrĩa arĩ. Kĩmera ndĩrenda kũmenya guka witũ makarorana, gũtirĩ ũrenda kũnjĩra. Brother ciakwa nĩ ndĩracimenya? Aca, nĩ nene rĩu na gwitũ nĩ second born. Brother yakwa nginya ciana citũ nĩ nene, nginya itirangũrana niĩ rĩu, nginya tondũ kwa guka witũ nĩ othe nĩ akũrinũ rĩu, nginya mena iremba ndimoĩ. Rĩu ngĩkorwo ndĩ very confused, ngĩrigwo gũkũ gwa kũrinũ ndoka gwĩka atĩa. No ngĩũmĩrĩria na ngoro yakwa ĩkĩanjia by the way ĩkĩmenda ĩ. O kũmona rĩa mbere ngĩanjia kũmenda ũguo tũhũ. Brother yakwa nĩ okire akĩnjĩra, "We my brother." Ngĩmĩra, "Ũ njĩtagwo Jose." "Kai ũyũ nake?" "Ũyũ ũngĩ nake etagwo Simeon." "Waitu wĩtagwo Sam?" "Ĩ." Ngĩmĩra, "Nĩ niĩ." Ngĩmĩra, "Ndĩrenda, tirenda kũmenya mau mothe, ndĩrenda kũmenya mũndũ ũgwĩtwo mam kũrĩa arĩ." Niĩ rĩrĩa ndathire ngĩonia gaburi ka my mom, nĩ ndamakire mũno. My mom marũa marĩa atigire andĩka, nĩandĩkire marũa akĩra baba wao, "Ũkanjarĩria rĩtwa ta rĩaku rĩendete Ngai na nĩ rĩhunjagia Ngai, no nĩ rĩathire na ndiũĩ kũrĩa rĩarorire, no ngĩkanjethera roho wakwa nĩ ũkahurũ nĩ ũkahurũka." Guka itũ kũnyona no maithori aitire. Guka itũ kũnyona no kĩeha kĩamumire na akiumwo nĩ ngoro. Niĩ ndĩrona mũthuri mũkũrũ akĩrĩra. Niĩ nĩ aritire maithori. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩikara kũu, makĩenda na makĩnyenda, ngĩthoma, guka agĩthomithia niĩ nginyĩte standard 8. Gũkĩaga mbeca, guka itũ arareraga nginya guka itũ nginya ũmũthĩ ũyũ areraga. Tũreretwo tũrĩ ciana 21. 21? 21. Gwitũ kwĩ guka itũ tũragĩrwo thani ĩmwe ĩmwe, 21 plates. Ciana cianyu nĩ cigana, brother ciaku na sister? Brother ciakwa nĩ inya, tũtirĩ sister. No gwitũ kwĩna ciana cia ma cousin, ciana cia ma aunt, na rĩngĩ imwe ndikuga nĩ ũndũ, no kenjue nĩ Ngai. Ciũkĩte igaikara kũu nĩkĩ? Ta rĩngĩ, okay, kũrĩ ciana kũrĩ aciari makoragwo like magĩa ciana rĩngĩ magatigĩra maithe mao, nao makaumagara magathiĩ. Rĩu guka ndangĩte mwana tondũ mwana ũyũ nĩ wa mwana wake, akatũrera. Rĩu ndarĩ arĩkia kũrera? Na ndarĩ nginya ũmũthĩ ũyũ guka ndarĩ arĩkia kũrera. Guka itũ harĩa arĩ tondũ e Nyĩrĩ, kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ Kĩawara, Bellevue. Harĩa ũrathikĩria, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrathikĩria, Ngai akũrathime wanandĩra na ngakinyanĩra. Na nĩ mbeca ciagire cia gũthiĩ secondary tondũ twĩna ciana nyingĩ ciĩ thutha. Thaa ici kwĩ thani ĩmwe yeherete nĩ yakwa tondũ nĩ ndĩ Nairobi. Nĩkĩ wĩkaga? Right, for now I'm jobless, but I do hustle up and down, hacaga haha na harĩa. Nĩkĩ wĩkaga kũhaco kũu? Kũhacwo gwakwa nĩ thiaga rĩngĩ ngandĩkwo and I do preach. I'm a pastor. Ndĩ pastor, no nĩ pastor ũtehandĩte na ndingĩconoka ngiuga ũguo thĩinĩ wa mĩtambo ya Kĩgoco FM, nĩ tondũ ndirĩ mũnyite guoko, no nĩ thũraga ndikagwe handũ harĩa hatarĩ hega, na nĩ ndĩ kiugo thĩinĩ wa ngoro yakwa. So ngwenda kuga atĩa, rĩrĩa tweherire thĩinĩ wa famĩlĩ ya guka witũ rĩ, thani ĩmwe ĩkehera, koguo ciatigara thani cigana? 20. 20. Thani 20. Guka thaa ici nĩ ihũragĩra irio. Gwitũ tũtirĩmaga, gwitũ guka witũ ndarĩ mburoti na ndarĩ mĩgũnda nginya ndarĩ kĩ, koguo ateithagio rĩngĩ ta rĩngĩ nĩ andũ a kanitha kana andũ a wendi mwega. Watũgĩga nĩ kĩa wara Bellevue. Bellevue. Kwao, kwao. Kwa Betũrũ, mũthuri wĩtagwo Betũrũ. Mũhunjia wothe wĩtagwo Betũrũ, gũtirĩ Betũrũ ũngĩ wĩ Bellevue. No ũcio tu peke yake. Okay. Betũrũ Maina. Bellevue. So etagwo Bellevue na nĩwe wĩna twĩna ciana 20 kũu. Na ingĩ nginya orphan. Na niĩ orphan, na brother ciakwa orphan. Brother ciakwa nginya kwĩna brother mũthomu, matirĩ na mbeca cia gũthiĩ nginya university. Kwĩna airĩtu mathomete kũu nginya andũ matarĩ, yani nginya matarĩ na ũteithio wa gũthiĩ secondary, nginya kũrĩkia mathomo mao nginya ma primary marĩ o kũu. Okay. No rĩrĩa ndokire Nairobi ĩ, ngiuma kwĩ guka witũ ndarĩkia standard 8, ndagimara, angimarithia wega akĩnjĩra atĩrĩ, ngiuga ngĩenda kuma gwitũ, ngĩenda kuona nĩ ndĩrenda kwĩhumba, ma ndonaga andũ mehumbĩte wega ngarĩra, ngona andũ mekĩrĩte wega ngaigua ngoro yakwa no nyende kwĩhumba ta andũ arĩkũ. No rĩrĩa ndokire Nairobi, mũtũrĩre ũkĩritũha, ngĩcemania na andũ matakwendete, andũ a gũkũmũku, a gũkuonia we you are nothing. Na let me tell you, when you share your story to someone, kũrĩ andũ moĩ gũkũ disappoint nĩ kuga atĩa. Na rĩrĩa ndokire Nairobi ngĩanjia wĩra, ngĩandĩkĩtwo handũ hoteli-inĩ. Ngĩikara mwana, ngĩikara mwena hoteli ũcio, ngĩcoka ngĩanjia kũigua rĩu wega wa Ngai ũrĩ thĩinĩ wakwa, ngathiĩ kũndũ kanitha ngahunjia, na rĩngĩ ngĩanjia kwandĩka nyĩmbo ciakwa, nĩ nyandĩkĩte nyĩmbo, no ndicutĩte video, ndĩna audio tu theri. And ingĩenda kuga ngĩtiriha rũgano rwakwa ndĩ Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ. Na ingĩona mũndũ ũkũnyita mũndũ guoko nginya ũhoro wa wĩini-inĩ, nĩ nyinaga. Na ndĩna audio ciakwa no video itirutĩtwo. And beyond kũina, nĩ ndĩ kĩheo kĩa ũhunjia thĩinĩ wa ngoro, thĩinĩ wakwa, na nĩ nyendete Ngai, na nĩ ngũmũtũrĩra Ngai ũcio. Njoke njokerie kĩgoco FM ngatho, njuge tũre na Ngai amĩrathime ĩno yanyonera kanya ka mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngĩrĩkia biũ njuge tũtikanaunwo thimo rĩngĩ. Nĩguo. Orphan ciothe. Ngai acirikane harĩa irĩ. Ũgethe rwĩmbo rwa Shiro wa GP rwĩtagwo ũguo, kana hihi ndakĩaga rĩu ngũthake rwĩrĩa rũretwo mĩhaka, tondũ gũtirĩ kũndũ ũtegũkĩra. Kũrĩa wonirwo atĩ tondũ ndũrĩ mũciari kana ndũrĩ aciari, atĩ ndũgakĩra, rĩu nĩ ũgũkĩra tondũ Ngai witũ arĩ muoyo. Amen. Nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno ndona makĩrorera, nĩ andũ aingĩ mũno marahoya namba yaku ya thimũ. Kũrĩ andũ megũtũroragĩra kũrĩa YouTube, angĩ kũrĩa Facebook. Na nĩ ndĩrona andũ aingĩ makĩenda namba yaku ya thimũ. Ũcio ũtũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha ngũrekererie tondũ mathaa ndĩrona nĩ mathiĩte mũno. Nĩguo. Namba yakwa ya thimũ, eroreri akwa, nĩ 07 45 0745 yes, 430 332. 0745 0745 430 430 332. 332. Ũcio nĩwe Samuel Maina wa Njeri kana Sami K Mariana. All right. Thank you. Thank you mũno makĩria Sami. Yes. Tũgũkinya hau nĩ ũndũ wa mahinda. Thank God you. bless you so much. Asante. Ngai akũrathime. Thank you. Nĩ njũĩ igũrũ rĩaku nĩ rĩambia kũhingũka kwambĩrĩria thaa ici. Amen. Na andũ acio othe wagweta me kũu twendi-rĩ, we no kũmeheria thĩna-inĩ, tondũ Amen. mũtũrĩre waku no wambĩrĩria gũcenjia. Amen, amen. Nĩ twacerithĩria mathaa, twĩna Sami rĩu nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka ikũmi. Pole sana nĩ gũcerithĩria mathaa, thaa igĩrĩ na ndagĩka ikũmi. Muciĩ.